Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Ngũrehagĩra programu yaku ndatũ maĩ na ngwĩraga programu ĩno gũkinyagĩra kuma gũkũ itũũra rĩa Ngoigwa kanitha-inĩ wa NIC kana New Life Impartation Church. Na nĩngũkena nĩ Ngai kũhe mweke wa gũka kwaria kiugo gĩake, na ngakena nĩwe kũnjĩndorera, gũthikĩrĩria na gũthiĩ na mbere na kũnũmĩrĩra. Nĩngũkena mũno ona ngũhoya gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, kũ-comment, na ũndũ ũcio nĩ encourageaga mũndũ mũno na akaigua gũthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ekaga. Mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ renda kwaria ũhoro wa mũndũ kũhũthĩra wonje ũrĩa arĩ naguo, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno tũkoragwo na mawonje merĩ matatũ kana mawonje maya kana marĩa mangĩ, na twĩciragia mawonje macio nĩmo magũtũhukia, magũtũnina kana magũtũtindĩkĩrĩria gũkinya kaburi-inĩ. Ngwenda kwaria maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka gĩcunjĩ kĩa 8 kuma o hau mũhari wa 1. Wĩikũrũke ũguo, rũgano rwa mũtumia wĩho tũtũrĩte tũthomaga na tũiguaga ũhoro wake. Mũtumia wagĩire na wĩtĩkio mũnene mũno. Kĩrĩkanĩro kĩaragia ũhoro wa mũtumia ũyũ gĩkoiga atĩ mũtumia ũyũ atũire oiraga gwa kahinda ka mĩaka 12. Ũndũ ũcio ũkĩgwetwo ti ũndũ mwega mũno, na hihi ona nĩ ũndũ hihi wĩna thoni mũno ũkĩgwetwo kana ũkĩario, ona kana rĩrĩa mũndũ ekũwĩciria ũhoro wa mũndũ gũtũra oiraga na ti mwaka ũmwe na ti ĩrĩ, mĩaka 12. Na mũthenya ũmwe akĩigua atĩ Jesu nĩ aroka itũũra rĩrĩ, kana akĩmenya Jesu ehana. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa aiguire ũguo rĩ, na akĩona gĩtutu kĩu kĩa andũ na akĩigua nĩ Jesu Kristo rĩ, akĩmuma thutha, nĩguo maandĩko maroiga. Na mũndũ ũrĩa ũrauma Jesu Kristo thutha rĩ, nĩ mũndũ wĩna wonje, na to wonje tu, nĩ wonje mũru, tondũ wonje ũyũ nĩ ũkũiguĩka na ũmenyeke nĩ mũndũ oro wothe. Tondũ wa mbere nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ a itũũra rĩu mamenyete, mamũĩ na mamenyaga, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matamũkuhagĩrĩria tondũ hihi nĩ anungaga mũno. No kĩrĩkanĩro gĩkĩaria ũhoro wa mũtumia ũyũ ndendire kũmenya wonje wake, ndendire kũmenya mũnungĩre wake, ndendire kũmenya ekũnungĩrĩra andũ aigana. Ambĩrĩirie kũhĩtahĩtana na andũ, akĩingĩra gĩkundi-inĩ kĩu na mũingĩ-inĩ ũcio wa andũ, o akĩmenyaga nĩ ndĩranunga, o akĩmenyaga ndirĩ sawa. No tathikĩrĩria, kũringana na meciria makwa ũrĩa ndĩraga, atuĩkania gĩkundi-inĩ kĩa andũ, andũ maiguaga mũrukĩ wake, hihi magathengathenga makamweherera, makamũhe njĩra. Na mũndũ ũcio wa Ngai akĩhota kana akĩmanage gũtuĩkania gĩtutu-inĩ kĩa andũ, mũingĩ-inĩ wa andũ aingĩ mena hinya, mena andũ atheru, andũ me sawa, andũ matarĩ na gathĩna, nowe na wonje wake na mũrimũ wake na kũnunga gwake agĩtuĩkania gatagatĩ-inĩ kao. Angĩ tondũ nĩ atheru matiramwenda mũno tondũ hihi we ti mũtheru, makamweherera matekũmenya nĩ njĩra maramũhe. Angĩ tondũ nĩ maraigua nĩ andũ arĩa tugaga nĩ astaafu, matinyenda gũikarania kana gũkuhanĩrĩria na mũndũ ũranunga, akuhĩrĩria makamweherera matige kũnungĩrĩrwo, matekũmenya nĩ njĩra maramũhe akinye harĩa Jesu Kristo arĩ. No tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai, mũtumia ũcio akĩhũthĩra wonje wake, akĩehererwo nĩ andũ tondũ nĩ aranunga, agĩthiĩ akĩeheragĩrwo nĩ andũ, andũ magĩthongaga makĩeheraga magĩthiaga mwena, makĩeherera mũrukĩ mũru wa mũtumia ũcio. No wonje ũcio wake ũkĩmũhotithia gũkinya harĩa Kristo arĩ na akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu, na maandĩko makauga hĩndĩ ĩrĩa ahutirie thĩna wake ũgĩkinya mũico. Mũndũ wa Ngai, ndiũĩ wonje waku ũkoretwo ũrĩ ũrĩkũ, ndiũĩ thĩna waku ũkoretwo ũrĩ ũrĩkũ, no we andũ mainĩte wonje waku, andũ magakwarĩrĩra nĩ ũndũ wa wonje waku, no ũndũ ũcio ũtũmĩte ũkinye handũ wĩmene, wĩnyarare na ũkeikaria wĩ wika. Na reke ngwĩre, wathiĩ na mbere ũguo mũndũ wa Ngai ndũrĩkia wega. Niĩ ndoka gũkwĩra gũtekũmakania nĩ wonje ũrĩkũ, gũtekũmakania nĩ mũrukĩ ũrĩkũ, tondũ gũtirĩ ũtarĩ ũngĩ, no korwo nĩ wa wagi, no korwo waragĩrĩrwo mũno nĩ andũ makiugaga nginya ũrĩa ũtarutaga ona kĩ, ona gwakuo ndũrutaga,
ti ũhiki ndũrutaga, ti handũ hagĩe kaũndũ ndũrutaga, nawe nowe wĩũĩ atĩ ũira wa ma nĩ kwaga. Omonaga wĩ sawa, omonaga wĩ mũtheru, mageciria nĩ kũrega ũregaga, nowe wĩũĩ atĩ nĩ kwaga. Ũcio nĩ wonje, no ũcio nĩ mũruki mũru ũnungagĩrĩra andũ arĩa angĩ. No mũndũ wa Ngai ndwagĩrĩirwo nĩ kuonwo ũguo nawe wĩone, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmenwo na kũnyararwo nĩ ũndũ wa wonje waku nawe wĩmene nĩ ũndũ waguo. Wagĩrĩirwo wĩihũrie, wagĩrĩirwo wĩĩtĩkĩre, wagĩrĩirwo kinyũkie makinya na ũkinyĩre harĩa Jesũ arĩ na njĩra ya kũmũmathia na kũmũrongoria, kũmũhoya na kũmũcaria ũtukũ na mũthenya. No hĩndĩ ĩrĩa ũrĩhota kũhutia ngoro yake ũguo ya Mwathani, arĩgarũrania na acenjie maũndũ maku, na o acio no makona ũkĩringĩrwo kĩama. Ndiũĩ nĩ wonje ũrĩkũ ũcio ũkoretwo naguo, ndiũĩ nĩ atĩ ũguo makoretwo makiuga, ndiũĩ nĩ weakness yaku ĩrĩkũ ĩyo ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrwo nĩ andũ, ĩkĩarĩrĩrwo nĩ andũ, nginya nawe ũkinyĩte handũ ha kuona ũtarĩ mwagĩrĩru. Tiga gwĩtĩkĩra gũkinya hau mũndũ wa Ngai, hũthĩra wonje ũcio kwĩgwatĩra kĩama gĩaku, hũthĩra wonje ũcio gũkinyĩra destiny yaku, hũthĩra mĩario ĩyo, hũthĩra kũmenwo kũu, hũthĩra kũnyararwo kũu, kũhiũha kana gũteng'era ũkinya harĩa destiny yaku ĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Acio moigaga ndũngĩteithĩka, ndũngĩgunĩka, wanagerio, anga wanateithio, anga wanekwo atĩa, anga wanahotherwo, we ona ndũrĩ mĩbango, anga ndũĩkaga atĩa. Tiga kwĩmena nĩ ũndũ wa ũguo, tiga kwĩira nĩ ũndũ wa ũguo, tiga kuona ta ũtagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũguo. Wĩhoke Ngai niwe mwene we, wĩhoke Ngai niwe ũnyitĩte rũciũ rwaku. Rũciũ rwaku rũtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwĩhoke, mũcũthĩrĩrie, no mwĩtĩkie. No kiugo nĩ atĩ ona matikamenya wonje ũcio ũgĩthira, matikamenya orĩ megũtũra maragia ũhoro wa bairo ngũrũ, no we waumĩrire tene, na makagegaga haiya akinyire harĩa atĩa, athire harĩa atĩa, egwatĩire kĩna atĩa. No nĩ weĩtĩkĩra, weĩtĩkia, weihũria, wagiginyana, ũhote gũkinyĩra harĩa Mwathani arĩ, kana ũhote kũhutia ngoro ya Ngai, no maũndũ maku marĩcenjeria. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega na akũhotithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngĩrĩkia nĩ ngwenda gũkũririkania mũthenya mũnene tũharĩrĩirie wa gĩthomo gĩa gũkenerera, gĩa gũcelebrate, kwĩgwatĩra handũ haitũ na kũhota gwakĩra Mwathani hekarũ. Ũcio nĩ mũthenya tu wa gũkenerera. Niĩ ndĩragwĩta na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũgoka kũnyitanĩra na kũgwatanĩra hamwe na ithuĩ mweri nĩ 6 wa kanana, kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 9. Rĩu nĩ ithaa rĩega mũno, ona arĩa mathiaga kwa morning hours no mathiĩ na mahote gũka tũkenanĩre hamwe nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Nĩ gũkũ Thĩka, itũũra nĩ rĩa Ngoigwa, Tola, College Estate, kũrigania na cukuru wa Goshen. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩngĩrogĩa hamwe na inyuĩ. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesũ, ngũgũcokeria ngatho na ngũkumia mũno nĩ ũndũ wa eroreri na thikĩrĩria aya waheire, manjĩndoragĩre, mathikagĩrĩrie, na kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai gĩkamacenjia na gĩkamagarũrĩra mĩtũrĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũngĩromarathimwo mũthũ na rita rĩake, na ũkĩmarathimwo na niĩ ndungata yaku ũndirikane nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen. Thank you so much. God bless you. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.